Korwo wĩna hinya wa kana andũ othe a Jubilee tũmere atĩrĩrĩ, nĩ tũkũrarĩria mũthenya ũrĩa tũkamwĩta NDC. Na NDC ĩno itũ ndĩgwĩtwo na ihenya. NDC ĩno itũ ya kĩama gitũ kĩa Jubilee ĩkwambĩrĩrio oro kũrĩa mashinani, tũkwamba tũke kũrĩa mashinani. Tunashukuru kwa sababu mkutano mpaka tusikilize. Nimeaibua ya kwamba mkutano ule hauku. Kwa hivyo tuna timu hiyo mkutano huo. Kamati ya discipline imetoa ya nidhamu imetoa kauli kwamba Uhuru Kenyatta hakufuata taratibu na mpangilio na sheria ya chama kuitisha mkutano huo. Arĩa magakorwo magĩũka nĩ arĩa tũĩ tondũ ti kwĩgereria na nĩ magũkorwo makĩmenyithio gatagatĩ na no wega matige gũtinda meragwo maitho ma ciũra matigithagia matigiragia ng'ombe ĩnyue maĩ. Gũtirĩ ng'ombe ĩngĩaga kũnyua maĩ tondũ nĩ ĩroretwo nĩ kĩũra kũrĩa maĩ-inĩ ona kĩngĩkorwo kĩimbĩtie ngatũ atĩa. Koguo andũ matige kũgĩa na wasiwasi, na no tũgũthiĩ na mbere. Sio iko sawa? Ngĩribotera Kameme TV, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Tũgĩtigana na icio, mĩcinga 148 nĩyo ĩcoketio moko-inĩ ma thirikari kuma icigo-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũici wa mahiũ rũgongo rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo ta ikinya inene harĩ kũhukia ciĩko ici na arĩ ta njĩra ya kuonania wĩrutĩri wa thirikari wa kũhukia wĩkinaĩ icigo-inĩ ici. Kindiki ũmũthĩ nĩ atigithirie wĩra mũnini wa cibũ ũrĩa ũrerĩkana kũnyitanĩra na aici a mahiũ, rĩu maabitha angĩ a wathani wa matũra makĩrutĩrwo mũkana. Batarwa Mwangi nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Thikũ ya gatatũ kĩrũmanĩrĩrio ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kũriũnga kaunti itiganĩte iria ihatĩrĩirio nĩ thĩna wa ũici wa mahiũ, ũmũthĩ ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ yuma kaunti-inĩ ya Samburu kũrora harĩa mbara ya wĩkinaĩ ũyũ ĩkinyĩte. Minista Kindiki nĩanĩrĩire makinya marũmu marĩa thirikari ĩkinyũkĩtie, rĩu mĩcinga 148 ĩgĩcokio nĩ arĩa mararĩ nayo mũgarũ na watho. Maana ya kurudisha bunduki ni kwamba sisi serikali tutapeana bunduki yetu kwa NPR, na hapa tumepeana NPR 680 ambayo ni bunduki ambayo nimepeana hapa Samburu kwa NPR wetu hapa. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, Kindiki nĩ atongoririe mĩhang'o ya gũcokeria aikari ng'ondu 45 iria irakinyĩirwo thutha wa kũiywo nĩ ekinaĩ kaunti-inĩ ĩno. Rĩu Kindiki akĩranĩra atĩ no nginya maabitha a borithi macokie ng'ondu 169 na ng'ombe 15 iria ciĩrĩga kũiywo gĩko-inĩ gĩa kũhahũra kĩa ica ikuhĩ. Commissioner of Samburu, tukimaliza hii hafla, wewe na mwenzako wa Baringo, nataka muende pale Yamaya mutuletee hiyo mbuzi 169 na ng'ombe 15 na ile bunduki ambazo zilichukuliwa. Thirikari ĩkoneka kwambĩrĩria kuoya makinya nginyagia kũrĩ maabitha ũrũgamĩrĩri wa matũra, mũthĩ mũnini wa cibũ ũrĩa ũrakuruhania na ũici wa mahiũ agĩkora handũ haceke. Leo serikali imemsimamisha kazi naibu wa chifu wa sublocation ya Mukemar ambaye anaitwa Charles Lopoda, amesimamishwa kazi, na vile vile sheria imetolewa ya kumtia mbaroni leo na atafikishwa mahakamani siku ya Jumatatu. Nĩguo kũrũria mbara ya kũhũrana na ũici ũyũ, rĩu county commissioners othe nĩ marutĩirwo watho wa kwaga gũikara wabici-inĩ, rĩu makĩbatarĩkana kũrika kĩharo kũrũmanĩrĩra na kũrĩa mahiũ marĩa maiyĩtwo mararorio. Hakuna tena kutuma chief kufuata mifugo. Wakati mifugo wameibiwa, county commissioner ataungana na wale maofisa wetu wa usalama ambao wako kwa opereshoni. County commissioner lazima awe mstari wa mbele katika hiyo kazi. Na waici a mahiũ makoneka gũkorwo hatĩka-inĩ, rĩu 31 arĩa maragwetwo gũkorwo marĩ ng'ũ na arĩa marĩkĩtie gũikio ngono magĩtanywo gũkinyio mbaũ-inĩ kiumia gĩũkĩte. Na watu ambao tutawatia mbaroni, watu wengine, wengine ni maofisa wa serikali, wengine ni watu wa siasa, wengine ni wananchi wa kawaida. Time has come for us to be accountable. Maabitha borithi na arĩa mũhohio nĩ merĩirwo kwagĩrithio mĩrutĩre yao ya wĩra ũndũ ũgĩtanywo kũmahe mayũ wĩra-inĩ wao wa kũng'ethanĩra na ekinaĩ aya. Vifaa vya kazi yenu ikiwemo silaha bora zaidi, vifaa vya kujilinda kutokana na adui, magari yenu ambayo yamewekewa mipangilio ya kiusalama na ndege zenu. Rais ameagiza ya kwamba tutafute bilioni 20 ya kuhakikisha tumewaongezea ndege, magari, silaha na vifaa vya kujilinda. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Tũgũikĩria na riboti ĩyo ndũgetikire gũgĩthiĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũhungura matũũra-inĩ maitũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakũmenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩ gwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke mũhotani o rĩu na ndagathake thaka nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. You will not marry that woman. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũgagĩcokereria oro rĩngĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũũra-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie atĩ nĩ nginya Akenya macangĩre waki-inĩ wa nyũmba cia raithi nĩguo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ na oho gũtigĩrĩra Kenya nĩ magĩa na ũikaro mwega. Akĩaria hĩndĩ ya mathiko ma ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kandara David Wawerũ Ng'ethe, president nĩ arutĩte mũkana kũrĩ aici a indo cia mũingĩ akiuga arĩa marĩnyitĩkanaga na ungumania marĩonagio kanyoni wa Ng'ethe. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie nĩ itemi rĩa Kenya othe gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩa na mĩeke ya mawĩra nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Agĩtetera igoti rĩa waki wa nyũmba rĩrĩa rĩendekithĩtio mũtaratara-inĩ wa kĩgĩna wa 2023, President augĩte kumana na Kenya kũrengwo gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara yao, mbeũ njĩthĩ nĩ mekũgĩa na mĩeke ya mawĩra igũrũ rĩa Kenya kũgĩa na nyũmba njega na cia raithi. Tumesema kupitia kwa ujenzi wa manyumba 200,000 kila mwaka tutaajiri vijana zaidi na itatugharimu sisi kama Wakenya tuwe na hazina ambayo itatusaidia kupanga ajira ya kila. Akĩaria hĩndĩ ya mathiko ma ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kandara David Waweru Ng'ethe, President nĩorĩtie Akenya matige kwĩyenda na meciragie andũ arĩa matehotete. Na mtu asiseme how is it my business. It is your business my friend, kwa sababu wale wanahangaika barabarani ni watoto wetu, ama sio watoto wetu? Wale wanazumbuka barabarani hawana ajira ni vijana wetu wa Kenya, and therefore it is our collective responsibility, it is our collective duty to ensure that we support the program that is going to give opportunity to millions of our young people so that they too can have a decent living like the rest of us. Akĩmũrĩka ciĩgiĩ ngukumio, President nĩeranĩire kũhĩtana na aici a indo cia mũingĩ hatarĩ gũthutũkania nũ kana nũ, akiuga mbeca iria Akenya marengagwo ta magoti no nginyagia irutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire hatarĩ wĩitangi. Ile pesa yenu, ushuru ya wananchi wa Kenya, pesa wananchi wa Kenya wametoa kwa jasho yao, hakuna mtu ataiba, hawawezi. O kahinda-inĩ o kau itua rĩa President rĩa kũbuta wĩra arĩa marekwĩrwo kũnyita itemi ngukumio-inĩ ya ũgũri wa neti cia rwagĩ rũhonge-inĩ rwa KEMSA nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria arĩa mauma hamwe na President matongoretio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge Kĩmani Ichung'wa na mũmbunge wa Mũkũrwe-inĩ John Kagucia. You are no longer being judged by what you say in regards to corruption. You are judged by the breadth and of the action that you already took. You are not talking nice, you are acting. Mũronire andũ arĩa mareciririe no marehe ungumania thĩinĩ wa bũrũri, nĩ mũronire makinya marĩa maroeirwo. Ihinda rĩa kũria sasa mimi nataka nifanye nini nĩ rĩthirĩte nĩ tondũ wa corruption. Ihinda rĩrĩ thaa ici wona weka ungumania bitũ nĩ maratũ no ikinya rĩroywo na ũgakorwo ũkĩeherio thĩinĩ wa wĩra. Agĩcakaya gĩkuũ kĩa David Waweru Ng'ethe ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kandara gĩturwa kĩa ũpresident, President nĩamũgwetete ta mũtongoria njamba harĩ gũtetera mũingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tũgĩthiĩ na mbere, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda rũhonge-inĩ rwa ũngania wa magoti KRA Risper Simiyu nĩ akuithĩtie kambuni ya Vine Park mũrigo wa kũra gwa cukari ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũthũkangio no ũkĩrĩkĩrĩria matuka-inĩ na bũrũri, akiuga cukari ũcio worĩire thito-inĩ ciao kũrĩa watwarĩtwo ethano kuona ndwakinya kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mateta ma mũingĩ, Simiyu nĩ ehereirie mahĩtia o mothe rũhonge rwa KRA, akiuga o nĩ marutire wĩra ũrĩa magĩrĩirwo kũruta kĩorotete kamĩtĩ ĩrĩa yagĩra cukari. Mora wa Gunya na ndeto ĩno. O rĩrĩ na mbere kũhahũrwo nĩ riboti cia mũingĩ ũkoretwo ũkĩendio matuka-inĩ kwa ihinda nĩ igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ rĩyehereirie mahĩtia o mothe kumana na kũrekererio gwa cukari ũyũ kuma thitoo cia thirikari kũrĩa waigĩtwo kuma mwaka wa 2018 rĩrĩa wanĩrĩirwo ta gũkorwo ũrĩ mũthũku nĩ rũhonge rwa ta wagĩrĩru wa indo rwa KEBS. But for us, as far as we're concerned, one, the customs seal says this was going to Vine Park. We delivered it in Vine Park. So again, as part of the multi-agencies, there are many multi-agencies coming now to ensure that then there is a distillation into the industrial ethanol as is expected. So at that point, then KRA steps back. Akĩaria rĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mateta ma mũingĩ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa KRA Risper Simiyu augĩte kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa yaramataga cukari ũcio ũrĩ thito-inĩ cia thirikari nĩyo yendekithirie ũcenjio na gũtuo ithano handũ-inĩ ha gũthũkangio ta ũrĩa KEBS yendekithĩtie, na hau nĩho KRA yaingĩrĩire nĩguo kũrũgamĩrĩra ũthamia wa cukari ũcio kuma thitoo cia thirikari nginya cia kambuni ya Vine Park mwena wa Thika. From the port, again, this was released by the multi-agency, but in this particular case, the argument from KRA was if it is being distilled into industrial ethanol, it means it is a raw material. So like every other party who brings in a raw material, they pay the necessary duty. And for us, our role there was, has this duty been paid for? Kũringana na Simiyu, mũtaratara wothe wathire wega nginya gũkinyio gwa cukari ũcio thito-inĩ cia kambuni ĩno ya Vine Park mwena wa Thika. No ĩndĩ kambuni ĩno ya Vine Park ĩgĩcenjia mũrũgamo wayo na ĩkiuga ndĩarĩ na thitoo cia kũigana cia kũiga cukari ũcio, ũndũ ũrĩa mataugĩte mbere ya cukari ũcio ũrutĩtwo thitoo cia thirikari nĩguo maratathi macenjio ma kũrĩa cukari ũcio warĩ ũtwarwo. Now, when the goods arrive, remember our seal, the custom seal, says the goods are coming from the port to Vine Park. So for us, in terms of breaking the seal, the goods have arrived. Now, the conversation about warehousing had not arisen by the time the goods were released. And I think those are some of the things that are raising red flags, that why didn't then the Vine Park say, by the way, yes, I'm buying, but these goods will not be offloaded on my site. Na kuona wĩra wa KRA wathiragĩra kambuni-inĩ ya Vine Park magĩtiganĩria cukari ũcio moko-inĩ ma maabithaa a kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ya ũrangĩraga. No thutha wa thikũ nini rĩrĩa macokire gwĩtia igoti rĩa cukari ũcio nĩguo ũhoro waumbũkire. So it is that when we asked that question that somehow all these things came to the fore. So when we asked and we said, okay, goods have been delivered, why hasn't this other element been cleared? And so then it triggered the various questions. So the next thing I knew was a call us telling me, are you aware sugar, the sugar that was delivered in King's Commodities is missing? Kũringana na KRA, kamĩtĩ ya hamwe ĩrĩa yarangĩraga cukari ũcio nĩ yagondereire wĩra-inĩ wayo kana ĩgĩkuruhania na kũrekererio gwa cukari ũcio. Rĩrĩ morotete kambuni ya Vine Park na gũkorwo ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũbango ũyũ wa kũrekereria cukari mũthũku kũrĩ mũingĩ. The person carrying the risks and rewards of this product is Vine Park. That one I am clear. The asset cargo you're asking for, and I've just reconfirmed, this is the agent. Thikũ nini hĩtũku mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ arũgamirie wĩra maabithaa 27 kuma honge itiganĩte iria nĩ hamwe na KEBS, KRA, DCI na borithi makĩrĩkana nĩo makuruhanirio na kũra gwa cukari ũcio tani ĩmwe. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Rĩrĩ thirikari yambĩkĩte mbara nditũ ya kũhũrana na njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Arũme erĩ nĩ marekoirwo gũkorwo makuĩte kumana na ũnyui wa njohi thumu mwena wa Ikinũ, Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na andũ a nyũmba ya aya erĩ, njohi ĩno yarehirwo itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ ndereba ũmwe wa marori ma thabarĩ ndaya kuma mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, kũrĩa andũ matiganĩte mamĩkũmbũtire matekwenda kũmenya nĩ njohi mũthemba ũrĩkũ. Rĩu itũũra rĩtigĩtwo na maithori. Mwandĩki witũ Mbatarũ wa Mwangi na ndeto ĩno. Gũkirĩte kĩeha na ihoru itũũra-inĩ rĩa Ikinũ, Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, thutha wa arũme erĩ gũkua makĩrĩkana maratoririo nĩ ũnyui wa njohi thumu ĩrĩa ĩrarehetwo itũũra-inĩ rĩrĩ. Francis Waruingi na Joseph Kiarie makĩrĩkana gũkorwo marikire kũhũmbũta njohi ĩno ĩrĩa ĩrarehetwo nĩ ndereba ũmwe wa marori ma thabarĩ ndaya kuma mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri, ona matoĩ nĩ njohi mũthemba ũũ. Hii pombe imeua watu wawili, mmoja ndio ako hali mahututi, lakini wengine wasita bado wameelekezwa katika hospitalini, na bado tunaendelea kusaka wale wengine wako kwa hii mtaa, tukisaidiana na wamama. Zaidi wamama wako na uchungu wa hawa watoto. Hawa watu wote walikunywa pombe pamoja, lakini huyu kijana wa sister yangu yake aliwekewa pahali kwa sababu alisema hawezi wezana na hao watu. Sasa wale nini, hao watu walipatiwa hiyo nini wakaenda naye. Inauzia hapa kwa barabara na kina chondo. Kũringana na andũ a nyũmba na arata aya erĩ, ona ndereba ũrĩa wokĩte nayo arĩ ũmwe wa arĩa mamĩnyuire, ĩndĩ ndanahatĩrĩrĩka kĩmwĩrĩ, mũthia agĩcũngĩrĩrio gwĩthara na kwĩhitha. Sade alikuja tu akiwa mzima. Mi sijui nini walikuwa wanakunywa hapo kwa barabara na kikombe. Tunataka serikali isunguze, ichukue nini sheria, tujue hii pombe pahali ilikuwa inatoka, kwa sababu sisi akina familia tunasikia huzuni, kwa sababu sasa ona hapa na hapa vijana wadogo miaka 35 wameenda hivyo. Mang'ũrĩ ma aikari makoneka gũkorwo meyũmbĩte kuona gĩko gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩa thirikari ĩhotorete kũrika mbara-inĩ ya kũhũrana na njohi thumu ĩrĩa ĩtuĩkĩte ũgwati kũrĩ mũingĩ, makĩria gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Alikuwa na uchungu sana, alikuwa anasema kichwa inamuuma sana, anatapika, anaumwa na huko nyumba na haoni. Kutapika tu na kusema wanaumaumwa na tumbo kidogo kidogo, na wengine wanasema macho inaumia kidogo, wanasikia inauma kidogo. Aikari aya nĩmorĩtie honge cia ũgitĩri na wathani wa matũra kwambĩka ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ gũkũ makĩoera ũrĩa warehire njohi ĩno makinya marũmu ma watho. Mimi sina shida yoyote, mimi pande yangu sina shida. Juu hata mimi pombe ile nakunywa nakunywa hiyo tu hii makali tu kwa bar. Hakuna pombe ingine mimi nakunywa. Lakini ni ile iko iko wameweka nini sahihi. Si hiyo ati ya kwa majani huko. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Gĩkundi kĩa atumia a Nyakinyua mwena wa Huruma gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ mathingatĩte thirikari ĩmateithĩrĩrie kũgĩa na taito ya mũgũnda wao wa ĩka 14 ũrĩa mahetwo nĩ ũrĩa warĩ president wa mbere Jomo Kenyatta thutha wa kũmũinĩra. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa hamwe, atumia aya nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa igoti rĩa kũmacokeria mũgũnda ũyũ ũrĩa mararĩ matunyũkithio kũrĩa maugĩte nĩ magũcagũra ũtongoria mwerũ kuona arĩa maramatongoragia nĩ mamahinyagĩrĩria. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe atumia a Nyakinyua arĩa nĩo ene mũgũnda ũyũ wa gĩthĩnjĩro kĩa mũngano mwena wa Huruma na itanya rĩa kwarĩrĩria ũrĩa magũteithĩka naguo thutha wa igoti kũmacokeria mũgũnda ũyũ ũrĩa marĩ matunyũkithĩtio. Kũringana na amemba a mũgũnda ũyũ marauga nĩ waingĩragia mbeca nyingĩ kuona kwĩna gĩthĩnjĩro na nyũmba cia gũkomborithia no ĩndĩ matikoretwo magĩteithĩka na mbeca ici kumana na ũtongoria mũru. Mũgũnda rĩu nĩ wĩ moko-inĩ maitũ na nĩkĩo twĩkire cerehe ya ũmũthĩ, tuma na cerehe nene mũno nĩ tũrĩte na tũkanyua ya gũkenerera mũgũnda ũyũ witũ, na mũgũnda ũyũ witũ nĩ tũgwĩkĩra maendeleo maingĩ mũno tondũ nĩ mũgũnda wĩna mbeca nyingĩ, no ũcio mũtumia mararogotaga na andũ ao magathiĩ gwĩka maũndũ mao. Atumia aingĩ makuĩte haha matekuona ona teni. Na hii mama ungekuja hapa anakwambia kwenda wewe, wewe si wa gikundi, wewe gikundi yako ni gani? Mimi namwambia mama, unamwambia mtu yatima hivyo, mtu asemangi hivyo. Pesa akirogota hapa anaweka kwa simu, anaenda naye huko kwake Buruburu, anajenga, anaendelea sana. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte nĩ megũcagũra atongoria erũ nĩguo mateithĩke ta ũrĩa kwagĩrĩire ta kũrũ kũgatĩrwo kandi ya NHIF nĩguo makahota kũrigitwo marwara. Na nĩ tũtuĩrĩtie tũkona mbeca nĩ cingĩraga nyingĩ mũno gũkũ gĩthĩnjĩro cia gũthĩnja cia rent, na rĩu ũndũ ũrĩa tũbangĩte andũ mathurwo nĩ tũgũkorwo na kamati nyingĩ mũno cia kũrĩa guothe kũrauma mbeca nĩgetha cũcũ aya mahote gũkorwo nĩ marateithio kũrĩ arwaru me mĩciĩ matinĩrio kandi cia NHIF macoke magũragĩrwo irio o mweri o mweri gũcoke gũthurwo macoco waka agũcerera aciari aya tondũ ici nĩ ng'ũndũ methire hĩndĩ ĩrĩa marĩ tũirĩtu. No rĩtana rĩao rĩnene nĩ thirikari kũmateithia kwamũkĩra taitũ ya mũgũnda ũyũ nĩguo mahote kũũgitĩra kumana na tũrĩa nĩme tũrĩa twendaga kũũhahama. Ithuĩ taitũ itũ rĩ turenda kwambĩrĩria kũmĩcaria oro rĩu na tũtirambĩrĩria gũcaria tũwabici tũtũ tũnini tũrarutia harĩa igũrũ ti bottom up nĩ up kĩ up bottom koguo twaima haha atumia ngamera mekĩre nguo cia rwĩmbo na tũbange appointment na president tũthiĩ tũmũthũngũthĩre tũmũringithĩrie rwĩmbo tondũ tũrĩ aini tũkauma kau na taitũ. Mũgũnda ũyũ wahetwo atumia Nyakinyua arĩa mainagĩra president wa mbere Jomo Kenyatta. Handũ-inĩ ya Kameme TV nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thengio mũno makĩria Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ riboti ĩyo nĩyo twagĩkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro-inĩ maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũgũthiĩ na mbere na gũkũihũrĩra thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Twekũhoya ũnyitanĩre na ithuĩ wona cihanda thaa 3 cia ũtukũ. Ngai kwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega, hwaĩ-inĩ mũhoreru. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme TV hamwe na tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuma na wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ, Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩre kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte nayo, nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Babangu ndiye najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako, akiri mugambi wanyu. It is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra. Gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thina.